Good, thank you muno. Nĩ ndaikara thĩ o harĩa nyambĩrĩria mohoro ma inoro thaa ithatũ hĩndĩ ĩrĩa ngwĩrire atĩ mũgeni witũ nĩ ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, mũtongoria wa kĩama gĩa TND. Twĩnake thĩinĩ wa studio tũrore gwatinda atĩa ũmũthĩ na kĩrĩma kĩhana atĩa. No wa ngũkũ, no ngũkũ. Amen. Gwĩ thayũ mũno Kamau. Na njuge nĩ wega mũno nĩ gũka gũkũ studio. Nĩguo. Na kũrĩa nyumire, tondũ nyumire rũcinĩ nĩgetha njũke wĩra Nairobi rĩ. Nyumire ndakinya harĩa haitũ hetagwo Marũa. Ndakora bara yenjetwo. Tondũ ndio carriage. Rĩu tũroka na ndagĩka 10, ndagĩka 40 kuma gwitũ gũka Nairobi. Ngamba ngacokeria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho mũno. Tondũ tiga niwe tutingire na bara yo Gĩkũyũ-inĩ. Ũguo rĩu rũgendo nĩ rũhũthũ kuma Nairobi gũthiĩ nĩ ihenya. Na njuge mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ njũkire ngeithie andũ othe a kuma Rware kũrĩa guothe marendorera, ngeithie nyũmba ya Mũmbi nĩ ndĩramenya nĩ marandora kuma Ngong'u kinya Karebatura, nĩ marandora kuma Mombasa ona arĩa me mũrimo nĩ marathikĩrĩria. Na nguga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nigetha turore ithuĩ twĩ nyũmba ya Mũmbi tũrũgamĩire ha. Aya tũgoka harĩ nyũmba ya Mũmbi no reke ciũria tegire ũguo twanjie na marĩa matinda ũmũthĩ ma bũrũri. Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge no wakiona Nairobi gwatinda maandamano, mũingĩ ũkiumĩra kũregana na finance bill, twacoka twakĩigua hena ibaa imwe cieherio. Maoni maku wĩ ta mũtongoria wa kĩama gĩa TND na mũikari wa bũrũri ũyũ igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ mahana atĩa? Nĩ wega mũno Kamau wa Kang'ethe. Ngwĩciria tuge maũndũ mathiaga makoneka na makahanĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ Kenyans othe nĩ magwetereire maigue ũrĩa thirikari ĩkuga na nĩ magwetereire mahũrane na thirikari angĩkorwo nĩ kũmahinyĩrĩria, na nĩkĩo wonire andũ othe moimĩrĩte Nairobi na ũhoro wa kũmakania Kamau wa Kang'ethe. Ciana ici nĩ ciohĩgĩte mũno makĩria, ciana ciĩna makĩria mĩaka 20 kwambata ũguo, tondũ ũngĩrora kinya ciana iria ikũnyitĩtwo mũthĩ ona cirĩ cero no ikwaragia cikĩanagĩrĩra ũhoro wa thirikari kũmahinyĩrĩria. Kwoguo rĩ thĩ nĩ ĩrathiĩ gĩcenjagia na ciana nĩ irathiĩ gĩcenjagia na bũrũri ũgacenjia, andũ anini makanjia kũmenya rights ciao. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroria ona kĩrĩa kĩhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ gĩtingĩhanĩkire ũmũthĩ, ũhoro wa andũ kũnyitwo na kĩrĩa kĩngĩ na tear gas. Nĩkĩ? Tondũ thirikari rĩ ĩngĩroigĩte oro ira nĩ yeheria maũndũ macio mothe no mũthĩ gũtingiuma na demonstration. Nĩ wega nĩ ũndũ wa thirikari kweheria taxes cia mĩgate, cia M-Pesa, cia kĩrĩa kĩngĩ, but nĩ tũroria abunge rũciũ kana Thursday rĩrĩa magũcoka marore makĩria nĩ ũndũ wa magoti ma mĩgũnda ya free leasehold chambers ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ, kũrĩa mwananchi wa kawaida rĩ angĩtio igoti rĩ arĩrutaga kũ na handaga mbembe gũkaga kura na igoti no rĩretara. Ũguo nĩ tũroria abunge arĩa mathurirwo tondũ nĩo mena authority kahinda gaka mathiĩ marore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ithuĩ tũrenda kuona mwananchi wa kawaida atakũhinyĩrĩrio. Angĩkorwo nĩ kũruta mbirũ yothe rĩ nĩ mamĩrute kuma Thursday, mamĩrute yothe mamĩthondeke rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ kũnyihia kũrĩa kwĩna mageca rĩ nĩ manyihie. Nĩ tũretĩkanĩria mũtirenda kuona mwananchi wa kawaida akĩhinyĩrĩrio. Andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ Kenya. Andũ itware me diaspora gũkũ mũrĩ ahinyĩrĩrĩku mheshimiwa gũkũ reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe andũ nĩ ahinyĩkĩrĩru mũno. The economy nĩ njũru mũno makĩria. Kamau rĩu ta iyo ndarĩ na andũ moimĩte Chaka, thiĩte hau Chaka makĩnjĩra mĩkawa ĩhingĩtwo 6, na ti mĩkawa nĩ tũmĩkawa tũrĩa tũnini. Chaka tũkahingwo mĩkawa 6. Mĩkawa ĩyo ĩrahingwo nĩkĩ? Tondũ andũ aya a kawaida rĩ matirĩ na kĩndũ. Mũndũ aragũra kamũtu ga kilo 1 akainũka nako mũciĩ akaruga gakima gagathima ũmũthĩ agekĩra maĩ cumbĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũramuona nĩ ararĩa na cumbĩ, akarĩa na cumbĩ nĩgetha agokĩra rũciũ. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno. People are suffering. Andũ nĩ mararĩa thĩna na nĩkĩo ndĩroria thirikari ĩno, tondũ rĩrĩ ithuĩ tũtiguaga atĩ president nĩ aga mũcara, tũtigua deputy president nĩ agĩte mũcara, tũtigua ma MP na ma senator nĩ magĩte mũcara, no mwananchi wa kawaida rĩ nĩ arahinyĩkĩrĩra mũno makĩria. Thegio ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ weka wega nĩ kũgweta atongoria cio, no ũngĩthikĩrĩria atongoria a kĩrĩma-inĩ a gũkũ kwanyu nĩ ta matararia na mũgambo ũmwe, nĩ ta hatarĩ na ũrũmwe.
wa kuruira mathina maria mwananchi namo Kamau tungicoka na thutha turore hindi ria Gikuyu kianyitanite na tuge Mount Kenya hindi ya mundu wetagwo Kenneth Jido Matiba andu maragia na mugambo umwe na makarugama na hindi yo niro moiga moi must go na makoiga mari hamwe othe no umuthi Gikuyu giki gitu kigayanitio ikahana ta mai matheru ati amwe mena guku ari ange mena guku kiria turoria na ni kindu kimwe kia bata muno ndagitari bere nyumba ya mumbi irore muno tondu ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ nene muno na hatĩka-inĩ ĩrĩa twĩnayo nene muno rĩ nĩ tondu ithuĩ nĩ twaingĩririo nyũmba ĩmwe tũtarĩ na handũ tũrandĩkanĩra toria mũndũ wĩtagwo Wetangula na mũndũ wĩtagwo Mudavadi mokire makĩandĩkanĩra na President Ruto atĩ tũrenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no ithuĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ twaingĩririo thĩinĩ wa Hurumbarũ gũtarĩ na kĩama gũtarĩ kĩrĩa kĩngĩ gũtarĩ kĩndũ kĩandĩkanĩirwo rĩu nĩ kĩrona inegene rĩingahĩte tondũ nĩ kũgũkĩriba ũngĩandĩkwo mũndũ aheagwo the conditions cia kwandĩkwo atĩ nĩ wandĩkwo na marũa maku rĩkaga no ithuĩ twathire tũingĩrĩte tũingĩrĩte nyũmba ya andũ angĩ koguo kĩrĩa ndĩroria nyũmba ya mũmbi nĩ tũnyitane nĩ tũtige haro nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ ithuĩ tũrorete kũ gũtirĩ mũndũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ na tiga kuga anga ũyũ nĩ mũũru anga ũyũ nĩ mwega we ũrĩ mwega kũmũkĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩ tũnyite hako nĩ rĩgathe tũmũria atĩrĩrĩ we ũrenda gũtua rĩa ngĩtiega nĩkĩ na inyuĩ mũrenda gũtua rĩgathe ti mwega nĩkĩ kĩratũma maũndũ macio mahanĩke na nĩguo rĩu tũthondekete tũkona tondũ ũngĩririkana Kamau mwaka ũcio ũngĩ wathirire ndetire mũcemanio keno warĩ na andũ arũme atheri makĩria 20 na gũtirĩ mũndũ warehetwo nĩ ngari ya erũ na gũtirĩ wareheagwo mũcere na nyama na gũtirĩ mũndũ waheagwo mbeca othe mokĩte nĩ kwĩrutĩra nĩ ũrĩa monire bũrũri ũhana korwo nĩ twathire itĩnya rĩu na tuguo twathiĩte rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩraruma ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrauga ahana gũtirĩ mũndũ ũngĩrauga ũrĩa ũngĩ ahana no tondũ nĩ twambire tũkĩrũgamio rĩ tũtikwenda gũcoka na thutha ũguo twarũgamirio nĩ tũreciririe atĩrĩrĩ no mũhaka tũgĩe na ũiguano wa nyũmba mbere ya Gĩkũyũ na tũroiga nĩ tũgwĩta leaders othe atongoria othe a Gĩkũyũ mweri 19 Julai Blue Post thaa 4 moke tũcire othe arĩa thure na arĩa matarĩ athure agenda nĩkĩ agenda itũ nĩ ũiguano no tiga kwĩrwo Kamau Kang'ethe atĩ andũ matikaiguane andũ matũraga maiguanaga tũthigota kuga atĩ barua nĩ cietana gũgatuĩka nĩ maraiguana no gwatuĩka nĩ Gĩkũyũ rĩ nĩ haro acha ithuĩ tũroria andũ aya othe magoka mweri 19 na tũreta kuma Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgeta Deputy President Rigathi wa Gachagua na tũkoria Deputy President Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ ũrĩ na kĩraũni kahinda gaka rĩ anyitithanie andũ othe arĩa mekuo no ũyũ ũngĩhota gwĩta Uhuru na atige ũhoro wa magathĩti nĩ athiĩ kũrĩ Uhuru amũcario na arenda gũthiĩ gate-inĩ yake rĩ aikare thikũ 3 nĩ wa kũigua Uhuru nĩ akoima nja na maiguane na tondũ Uhuru mena Rigathi mangĩiguana rĩ mathĩna marĩa wothe wonaga Kamau nĩ mathira rĩu mũcemanie na nĩ kũracemanĩtio Limuru mũtikwĩrwo nĩ ũkabira mũrakũria kũu kũracemanĩtio Limuru 3 rĩ nĩ tuge ĩrahanaga tarĩ Jubilee yarĩ kĩama ta kĩa Jubilee gĩacemanagio ti atongoria tondũ atongoria aingĩ matiokĩte koguo nĩ tũroria atĩrĩ tũrenda gwĩta atongoria arĩa athure arĩa matarĩ athure mũndũ mũtongoria wothe agoka heo chance ya kwaria na tuge atĩrĩ thĩna witũ nĩ ũyũ nĩ tũrorete bũrũri ũyũ witũ Kamau Kang'ethe na twarora bũrũri ũyũ witũ rĩ kuma 2018 to 2022 gwanjirie campaign Uhuru aingĩra second term Uhuru igĩthiĩ hamwe na Deputy President arĩ Deputy President Ruto ĩrĩa arĩ Deputy President igĩthiĩ campaign cia tũra campaign mĩaka 5 igĩthira campaign cigĩkagwo economy ya Kenya ĩkĩanjia gũcoka thĩ rĩu ningĩ tũronire ningĩ o ĩno ĩrathurirwo ya hasara anga metagwo hasara maroka ningĩ rĩu nĩ campaign cianĩte tarĩ campaign andũ arĩa othe ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara rĩ tũrĩ manufacturers rĩ tũrĩ mũndũ wa biacara tũrĩ mũndũ wa kũruta wĩra rĩ economy ya Kenya ĩrathiĩ ĩgwĩte nĩ ũndũ wa siasa kaĩ tũgũtũra siasa Kenya ĩgakũra rĩ angĩkorwo mũthĩ nĩ iharo rĩ
2022 nä haro rä 2024 rä u nä haro rä economy gakora tå roria atä rä rä Kamau ga Kang'ethe it's the high time Kenya ĩrũgame na mũrũgamo ũmwe na Kenya ndĩrabatara a democratic president. Kenya ĩrabatara a economic dictator president urarugama akoigana ni tureka maya na maya no ti president urarugama ati nigetha gathurwo rucio kugu kiria ithuĩ turoria ni kindu kimwe ithuĩ ni turegete uhoro wa haro iria cirarwo gatagati-inĩ ka thirikari ĩno ĩrĩkuo ũmũthĩ ya UDA na tukoria atiriri na ni tuiga ũmũthĩ nĩguo Gĩkũyũ kiugĩte Rigathi na Ruto maikare thĩ manine haro ĩno tondu ĩngĩaga guthira tondu yaga guthira ri guku economy andu maguthina othe na nikio wonire Kenya na ciana nini cike demonstrate wa keri Kamau angikorwo Ruto na Rigathi matiraiguana matigane matigane Rigathi oke akebange na Ruto ebange na thirikari yake matigane magigitigana atia na magithurirwo hamwe magithurirwo tigiti umwe angikorwo matikoiguana ithuothe Kenyans nĩ tũkumĩra tũdisolve tũnine thirikari ĩno na tuge gũcagũrwo thirikari ĩngĩ tondũ tũtiĩtĩkĩra mwananchi wa kawaida marĩagwo nĩ thĩna rĩrĩa andũ mararũa nĩ ũndũ wa ũtongoria. Okay, ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge ũgwĩciria nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna tondũ tarĩu nĩ ndaiguire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akĩaria rĩrĩa ararĩ kwa Nyunyĩrĩ rĩrĩa ararĩ Kĩrĩnyaga no wathikĩrĩria mwena wa president we ndarĩtie maũndũ maya ũgwĩciria thĩna nĩkĩ haswa nige kira mahurithania atiriri Kamau ndakwira ringi andu mathiaga mandikanire kariko na ndakwira weta ngura na mundu wetagwo Mudavadi ni mandikanire agreement yore o makwenda na niguo gwikagwo nikio mataragia no ithuiri gutire agreement yakiri atia yandikanirwo Rigathi wa trust Ruto na Ruto agi trust Rigathi na nikio turamuria atiriri agikorwo ni mwa trustanire ri iguanai akwa mutara iguana tigana yo no hiki nduturaga mundu mangirumanaga nyumba. Ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge wauga mũcemanio wari Muruthiri wari wa Jubilee yoyo mwetana mweri 19 Julai mutamanio mweri 9 Julai mweri 19 Julai Blue Post ni wa atongoria othe a nyumba ya Mumbi aria thure na aria matari athure na riu uhoro wa gwitana ri matiretwo ati ni individual kana kiria kengari Muruthiri tiri Muruthiri ithuĩ turenda mũcemanio wa andu kuiguana muime makiaragia kiugo kimwe moige atiriri we Rigathi ni wotuhitagiria we Uhuru ni wotareka ũ we Thuo ni wa Ngũkũ ni wotareka ũ uria ungi ni wotareka ũ na tutikwenda haro na andu othe makoima makenete na gutire mundu gacoka kwitania ringi wa Ngũkũ ni uri kiama gitagwo TND kwiri twiriga tugithoma magatheti rucine tuna Njoroge wa Githĩnji haha tugikora ati kiama giaku ni kirethwo ni mwana wa deputy president Rigathi wa Gachagua hii niguo reke njuge atiriri Kamau ga Kang'ethe kiama gia TND the New Democrats ni kiama open kuri mundu wothe gikoragwo kihingurite mirango kuri mundu wothe ona Ruto agenda kuma UDA ri oke TND ri tutingimugiria deputy president Rigathi wa Gachagua ri tondu gutire mundu uyu horo wa rucio ri ona akiagenda kuma ri aingire TND ri tutingimugiria tondu TND is a democratic party koguo kiama gia TND nikiyakite na riu turoiga atiriri na noguo ndagweta Kamau ga Kang'ethe Mudavadi ni mandikanire tondu mai na kiama kiao kiri na MP kenda Wetangula ni mandikanire na MP make ana na magatuika prime minister na uria ungi agatuika speaker prime cabinet secretary na uria ungi agatuika speaker mane na MP kenda na MP ke ana ithuĩ tũngĩnyita ithuothe mauti Kenya ri tukorwo twĩna kĩama gitu gĩtagwo TND tondu Gĩkũyũ nĩ gĩtuĩte kĩama kĩao ni TND the New Democrats tunyitane twĩ hamwe ri tukinegotiate na aria angĩ ri gugakorwo gwĩ kwega ngucoki na thutha ngwĩre atiriri Kamau hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta 2013 arĩ na kĩama gĩake gĩetagwo TNA nake Ruto arĩ na kĩama gĩake gĩetagwo URP na gutire haro ya ruirwo tondu ni mandikanire ki mutaratara ithuĩ twaingĩririo bathi
oro uguo tutakomenya ni hatukoimira ka tukari haki uguo ni kuhingicwo mwahingiciro kana ni kuhenio wa mbere ri andu itu ni makwenda mokire mokire makaroraga maundu uria mari matige gukuagwo ni euphoria ya kiundu ati wo karumirira mundu na nduramenya athie kioro no ureci athie kugira irio na ni umurumirire na nduramuria wathie ku kogu ni turoria atiriri gikuyu gitu nyumba ya mumbi ithuĩ tunyitane tutuĩke kĩndũ kĩmwe. Aya kunyitana gũkũ kwanyu wa ngũkũ rĩ ndika nĩ gũtũmaga arĩa angĩ maigue guoya. Atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ wathiĩ mocarĩ nĩ ithuĩ aingĩ wathiĩ andũ arĩa magũtwaragwo magoti-inĩ ũmũthĩ aici no ithuĩ aingĩ wathiĩ kũrĩa kũngĩ no ithuĩ aingĩ tiga kũiguaga guoya atĩ tondũ ng'ania nĩ oiga atĩ we wĩna ng'ombe ithatũ na nake ena ng'ombe nĩ inyuĩ aingĩ na nĩ ũĩ atĩ mwĩ bũrũri wothe Gĩkũyũ Matirio Kiambu Murang'a na Nyeri na Nyandarua na Kirinyaga me kũndũ guothe mwanyitana mwetana inyuĩ gũkũ Central rĩ ũrĩa wĩ Ramu ũrĩa wĩ Gĩthumo ũrĩa wĩ Trans Nzoia mũcemanio wa mweri 19 wa Julai Blue Post thaa 4 ti wa Nyeri ti wa Murang'a ti wa Kiambu nĩ wa Mũgĩkũyũ kuma Ngong'u kinya Karebatura kuma Mombasa guthie kinya Githumo na Kakamega na kuria kungi kinya aria me murimo uria ukahota guka Mũgĩkũyũ mutongoria ni akaribicitwo ngerwo ati kuu ni kurera ukabira atiriri Kamau he mutongoria umwe kuma Gĩkũyũ ni aigua ni muracemania kuga mwathi kurera ndamathia ya ukabira niyo muraheirio ukabira atiriri Kamau mheshimiwa niĩ njĩtagwo Thuo wa Mathenge na ti kwenda gwakwa guciarwo ni baba kundu gwitagwo Nyeri gwitu Kahiga na ti kwenda kwa Mũgĩkũyũ guciarwo Mũgĩkũyũ ni Ngai watumbire ta ciana cia Ithiraeli turi aingi tuhana thuya ciurite ikabu na kuria kungi uguo niguo tuombirwo ni Mwathani na gutire mundu ungitumbure muri kuingiha koguo na nikoigua ngiuga atiriri ni turahitukitie muthenya twari keno tukihitukia atumia othe mutumia othe arigiaga na ciana ithano guthie na iguru thiini wa Ũgĩkũyũ na tukira arume matake responsibility ya ciana ciao kama utiugiaga na mwana atuga no mwana uria nake nyumba na ni wagirio ungi na guku na nduramurora thomithia mwana ucio muheirio twarie maari ciana ithano mundu akuheke ekurera naki atiriri Kamau we riria ndakuonaga uri kahii kanini banana ri wo ngitara niki wakoragwo na kio gia kuria Ngai nĩ woheanaga irio ciana iria ciĩ gũkũ ciũrĩte ciokũra gũkũ rĩ ciokũra cikũraga na cigakũra na cikaneneha na igakinya kũhikania na itirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa Ngai nĩ woheaga mwana irio cia kũrĩa na Ngai aheaga mwana nyina akamũhe nda ya gũkua mwana ũcio agaciarwo Ngai akaheana iria riumĩte nyondo-inĩ ya mũndũ Ngai akaheana mutumia aikaraga mwana ucio no aikare mieri 6 atarumite kindu. Aya thengio wa ngũkũ na nĩ wega njuge nĩma ndĩ mũnini nĩ ndakuonaga warĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Banana kũrĩa ndagĩkũragĩra gwa cũcũ witũ nĩ ndona kliniki ciaku kũu wanatũthondeka na gũtheca cindano Eure nĩkũrĩkia tũrarĩkia agĩkorwo no ndũkwenda gũtiga wera andũ aya itũ hwainĩ no ũkĩmere kwa ndagĩka icio igĩrĩ itigarĩte wa ngũkũ wa mbere nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ndamũhoya ndamũthaitha nĩ twaiguanĩire Gĩkũyũ tukiuga Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ tũiguane twendane tuthereme mũndũ ndakaige gũkamena mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina ũngiona nĩ arahĩtia mũcenjie tiga kũmũikia irima wa mũico njuge nĩ wega mũno andũ akũrĩa gwitũ Nyeri tondũ nĩ mũheire rũtha njũke gũkũ na nĩ ndamwĩra Gĩkũyũ gĩothe gĩtuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩ njũĩ andũ arona gũkũ othe Gĩkũyũ kinya kĩrĩa kĩrĩ mũrĩmo Kamau othe moigaga atĩrĩrĩ no a ngũkũ amen na nĩ makandua gavana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thengio wa ngũkũ wakiinuka Nyeri ũgĩthiĩ rũgendo rwega na ngwĩciria hĩndĩ ya gũkuhĩrĩria hĩndĩ mũna mũcemanio no tũgakĩmenya nĩgetha tũkĩhota gũgĩũka na ithuĩ tũkĩigue nĩ maũndũ marĩkũ mũgakorwo mũkĩaria thengio Kamau wĩraga andũ aya metage tafadhali we nĩ ũhotaga kwaria na Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ rĩrĩa wathiĩ ngũkũ na ngũcokerie ngatho nĩ ũrutaga wĩra mũnene wa Gĩkũyũ ũnyitithanie Gĩkũyũ
wona kwina thina ri itaga no wa ngũkũ niĩ ngoragwo na solution ya maũndũ mothe gũkũ Asante sana tugukinyia horo hau. Thank you very much. Thank you. No Wangũkũ ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge nĩgetha rũciũ tũroke gũkũ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na twakorwo na mũheshimiwa Amos Mwago mathaa ma rũciũ rũcinĩ. Thank you mũno Trace Wairimu niwe uma mũtaũri witũ wa rũthiomi rwa ciĩko tita gũkũ kumagũ cokera rĩngĩ Wangũkũ tita gũkũ kumagũ kwa Inoro. Asante.